Mundu arathoma rugano etagwo Michael Njũmbĩ Mbũrũ. Rekei tũthome rugano. Mũtigaire Elijah Mbũrũ Maina aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kahiga mwaka-inĩ wa 1939. Nĩ aciari ake marĩ Atigaire Kĩboi Gĩkonyo na Njoki Kĩboi. Maciaranĩirwo na Atigaire Gĩkonyo Kĩboi, Turu Kĩboi, Mũhoro Kĩboi na Wanja Kĩboi. Mũtigaire nĩ mũriũ wa ithe na Atigaire Gĩkonyo Kĩboi, Njambi wa Njirũ, Mũirũrĩ na Gĩkonyo Kĩboi, Wanjikũ Kamau, Njambi, Thuo Kagiri, Joseph Mwanĩki Kĩboi na Nyambura Mũciri. Gĩthomo. Mũtigaire Elijah Mbũrũ nĩambĩrĩirie gĩthomo Mũngaria Primary School mwaka-inĩ wa 1955. Nĩekire kĩgeranio gĩa CEE. Thutha wa kĩgeranio nĩ athire gũthomera Ikũmbĩ Mathematical School. Wĩra. Mũtigaire Elijah Mbũrũ akoretwo arĩ mũrĩmi wa kahũa na kũrĩithia ng'ombe na mbũri. Kanitha. Mũtigaire Elijah Mbũrũ abatithĩirio kanitha-inĩ wa Catholic Rũciũ mwaka-inĩ wa 1956. Nĩaheirwo rĩũmĩrĩria mwaka-inĩ wa 1956 na akĩambĩrĩria kwamũkĩra thakramenti ya rĩũmĩrĩria. Kũhikania. Mũtigaire Elijah Mbũrũ nĩmendanie na mwendwa wake Mũtigaire Lydia Njeri makĩhikania. Nĩmerũhirie ũhiki wao kanitha-inĩ wa Rũciũ Catholic Church mwaka-inĩ wa 1968. Nĩmatanahirwo na ciana nĩcio Susan Wanjirũ, Charles Maina, Mũtigaire Pius Njĩhia, Harun Karanja, Zakaria Mwangi, Rhoda Gĩkonyo, Nanu Wangũi, Joshua Wambui, Michael Njũmbĩ, George Mũhoro, Mũtigaire Catherine Njambi, Patrick Mũirũ na Mũtigaire Paul Mũthoni. Kũhurũka. Mũtigaire Elijah Mbũrũ nĩacemanirie na mũtino barabara-inĩ Ikombĩ Girigiri na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 86. Atiga ciana 8, anake 7 na mũirĩtu ũmwe na tũcũkũrũ. Mwathani ũmũnengere kĩhurũko gĩtathiraga. Arohurũka ũhoro. Niĩ naniĩ ndĩrathoma rũgano rwa Lydia Njeri Mbũrũ arĩwe Abarathima. Rũgano rwa Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ. Gũciarwo gwake. Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ aciarĩirwo itũũra rĩa Kangwe mwaka-inĩ wa 1950. Aciari ake marĩ Atigaire Gĩcerũ Gatarĩ na Wangũi Gĩcerũ. Aciaranĩirwo na Joyce Wambui Karanja, Mũtigaire Robinson Karanja, Michael Mwangi na Pauline Mũthoni. Wĩra wake. Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ akoretwo arĩ mũrĩmi wa kahũa na kũrĩithia ng'ombe na mbũri. Kanitha. Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ abatithĩirio kanitha-inĩ wa Catholic Rũciũ mwaka-inĩ wa 1966 na aheirwo rĩũmĩrĩria na akĩambĩrĩria kwamũkĩra thakramenti mwaka-inĩ oro ũcio wa 1966. Kũhika. Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ nĩmendanie na mwendwa wake Elijah Mbũrũ. Nĩmerũhirie ũhiki wao kanitha-inĩ wa Rũciũ Catholic Church mwaka-inĩ wa 1968. Nĩmohithanirio nĩ Father Komeodie. Nĩmarathimirwo na ciana ciao nĩo Susan Wanjirũ, Charles Maina, Mũtigaire Pius Njĩhia, Harun Karanja, Zakaria Mwangi, Rhoda Gĩkonyo, Mũtigaire Nanu Wangũi, Mũtigaire Joyce Wambui, Michael Njũmbĩ, George Mũhoro, Mũtigaire Catherine Njambi, Patrick Mũirũ na Mũtigaire Pauline Mũthoni. Kũhurũka gwake. Mũtigaire Lydia Njeri Mbũrũ nĩacemanirie na mũtino wa barabara Kikopĩ Gilgil
na Mwathani akĩmũhurũkia mweri 28 mweri wa kenda mwaka ũyũ wa 2025 mũthenya oro ũcio arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 75 atiga ciana ciake 8 anake 7 na mũirĩtu ũmwe tũcũcũ na tũcũkũrũ. Mwathani anengera Lydia Njeri kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Mwathani amanengere kĩhurũko gĩtathiraga, arohurũka ũhoro. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Patrick Mũirũ wa Mbũrũ, nĩ ndĩrathoma rũgano rwa Joyce Wambũi Mbũrũ. Gũciarwo. Mũtigairĩ Joyce Wambũi Mbũrũ aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kahiga mwaka-inĩ wa 1983 nĩ aciari ake atigairĩ Elijah Mbũrũ Maina na Lydia Njeri Mbũrũ. Maciaranirwo na Susan Wanjirũ, Charles Maina, mũtigairĩ Pius Njĩhia, Harũni Karanja, Zakaria Mwangi, Lodoviko Gĩkonyo, mũtigairĩ Naomi Wangũi, Michael Njobi, George Mũhoro, mũtigairĩ Catherine Njambi, Patrick Mũirũ na mũtigairĩ Pauline Mũthoni. Gĩthomo. Mũtigairĩ Joyce Wambũi ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Kahiga Primary School mwaka-inĩ wa 1987. Mwaka-inĩ wa 1986 nĩekire kĩgeranio gĩake gĩa KCPE. Wĩra. Mũtigairĩ Joyce Wambũi nĩathire Nairobi na akĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo ũrĩa ararutaga o nginya kũhurũka gwake. Kanitha. Mũtigairĩ Joyce Wambũi nĩabatithĩirio kanitha-inĩ wa Kahiga Catholic Church mwaka-inĩ wa 1983. Nĩaheirwo rĩũmĩrĩria na akĩamũkĩra thakramenti mũthenya oro ũcio. Mũtigairĩ Joyce Wambũi ararĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha wa Catholic o nginya kũhurũka gwake. Kũhurũka gwake. Mũtigairĩ Joyce Wambũi nĩacemanĩirie na mũtino wa barabara Kikopi, Gilgil, mweri 28 wa kenda 2025 mwaka ũyũ, akĩhurũkio nĩ Mwathani. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 42 na nĩatiga ciana ciake 2. Mwathani anengere Joyce Wambũi kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani anengere Joyce Wambũi kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani unengere Joyce Wambũi kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani umanengere kĩhurũko gĩtathiraga. Njĩtagwo Eunice Warũirũ wa Mĩgwe na nĩ niĩ ndĩrathoma rũgano rwa Pauline Mũthoni, tũrakoragwo nake Mwiki St. Dominic Savio. Mũtigairĩ Pauline Mũthoni aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Kahiga mweri 7 wena mwaka wa 1996. Nĩ aciari ake atigairĩ Elijah Mbũrũ Maina na Lydia Njeri Mbũrũ. Aciaranĩirwo na Susan Wanjirũ, Charles Maina, mũtigairĩ Pius Njĩhia, Harũni Karanja, Zakaria Mwangi, Lodoviko Gĩkonyo, mũtigairĩ Naomi Wangũi, Joyce Wambũi, Michael Njobi, George Mũhoro, mũtigairĩ Catherine Njambi na Patrick Mũirũ. Gũthoma. Mũtigairĩ Pauline Mũthoni ambĩrĩirie gĩthomo gĩake Kahiga Primary School mwaka wa 2005. Nĩekire kĩgerio gĩa KCPE mwaka wa 2012. Thutha nĩacokire akĩingĩra Gĩthumo Mixed Secondary School mwaka-inĩ wa 2013 nginya 2017. Mũtigairĩ Pauline Mũthoni. Wĩra. Mũtigairĩ Pauline Mũthoni
Nĩ athire Nairobi na akĩambĩrĩria wĩra wa kwendia nguo na akoretwo akĩruta wĩra ũcio o nginya kũhurũka gwake. Kanitha. Mũtigairĩ Pauline Muthoni nĩ abatithirio kanitha-inĩ wa Kahiga Catholic Church mwaka wa 1996. Thutha ũcio nĩ aheirwo rĩũmĩrĩria na akĩambĩrĩria kwamũkĩra thakramenti kũringana na mũtaratara wa Catholic. Mũtigairĩ na thutha ũcio agĩthamĩra Mwiki kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri wa St. Dominic Savio Church na pia ararĩ mwarimũ wa ciana nĩcio PMC na mũrũmĩrĩri wa jumuiya ya St. Anne Mwiki nginya kũhurũka gwake. Mũtigairĩ Pauline Muthoni acemanirie na mũtino wa barabara Kikobe Gilgil mweri 28 wa kenda 2025 na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Ahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 29 atiga ciana 2. Mwathani mũnengere Pauline kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani ũmũnengere Pauline kĩhurũko gĩtathiraga. Mwathani ũmũnengere Pauline kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa andũ acio mathoma. Nĩ tũgũthomeirwo rũgano rwa mũtigairĩ Naomi wa Mbũrũ, koguo arĩa tũgũthikĩrĩirie nĩ tũgũthomeirwo, koguo tũtigũtinda tũgĩcokera rĩngĩ nĩ ũndũ wa tũrĩke mathaa. Rekei twĩ igongona-inĩ.